mukageria gutwethera kihonia kia waganu witu. Bwana asifiwe sana. Mwatwanika gitumi gia tungateri mahunjie mahunjagia nigetha macoke mete andu mahonoke. Mwatwanika hau kienda wa post ya gutwanika twetherei uteithio. Tigai gututiga tucambite, twetherei uria tungika nigetha tume thina inyu cio mwatutiga. Let us pray. Nitukwenda gugutia muno Mwathani. Nitukwenda gukwambararia muno Ngai wa mindi na mindi. Ritwa riaku ni ndumba ya ihiga, haria theru moragira makahonokera ho. Mwathani tukwenda kurira moko-ini maku. Moko-ini ma andu nituthagathagetio muno. Moko-ini ma andu niho tuoneire thina. Woririe Daudi ekwenda muhone na ruhiu rwa njora kana ng'aragu, agikwira ekwenda kugwa moko-ini maku, tondu moko-ini macio nimo maritha. Moko-ini macio nimo tukwenda kuneana magi, na turenda kumuneana moko-ini macio maku Mwathani, tutekururira waganu wake kana mahitia make. Oka moko-ini maku ni ukumenya uria wikaga na ehia. Ni atwitwo mwihia na tukaneo mwaganu, na tondu Mwathani wokire ni undu wa andu acio, amukira ndungata yaku nigetha umutungate. Nitukwenda kumwitiria hinya, nitukwenda kumwitiria hinya Mwathani uria umanaga na kuriwe, uria eraga andu aku makaigua ngoro ciahona ira ngoro yake, uria eraga andu aku Mwathani magacokwo ni thayo onake murehere thayo. Rĩrĩa wacemanirie na mutumia mwĩhia, woririe ũrĩa ũtarĩ wehia guoko igũrũ o ihiga mũgũthe. Nĩtũkwenda kũneana mũndũ ũyũ moko-inĩ maku, tondũ twĩ thĩ ĩrĩa waigire waganu, ona ithuĩ no tũwĩhagio tũiguĩre. Moko marĩa mothe matambũrũkĩtio nĩgetha mokĩrĩre wĩra ũrĩa magi arutaga wa gũkũgoca, ũromagondora Mwathani. Maitho mothe ma nduma maria matumetwo macũthĩrĩrie kuona kaka downfall yake marogĩa gũtumuma. Nĩ kũrĩ ndungata ihũranĩirio hamwe nake na igekĩrwo nguraro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko marauga we nĩ wohaga nguraro no kahonia andũ arĩa arwaru. Honia andũ acio hamwe na magi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwakũnengera wĩini wa magi, na tondũ ainagĩra mũndũ ainagĩra we wĩgocithie na mũirĩtu ũyũ. Mwathani we nĩwe arũmbũyagio ũtukũ na mũthenya, na nĩ ũkenagio nĩ andũ arĩa matindagĩrĩra ndeto ciaku. We nĩ ũtindagĩrĩra ciao, tindĩrĩra cioyo. Nĩngwenda kũrathimithia andũ aya othe mokire nĩgetha matuĩke kĩrathimo harĩ magi. Mwathani ũkĩrathima andũ arĩa angĩ ndũkahetũke andũ aya. Mũndũ ũkwĩrirĩirie Mwathani muonekanĩre. Harĩa mũndũ etereire Ngai ũka ndigicĩria maũndũ mao. O ũguo maikara ũndũ-inĩ wa magi, ona waikara maũndũ-inĩ mao, tindĩrĩra maũndũ mao. Maithori marĩa manarĩrwo nĩ andũ aya Ngai ũromagiria. Hamwe na magi nĩngwenda gũturanĩra aini Ngai. Rĩu nĩ kĩmera kĩao gĩa kũnyarirwo. Ũyũ ti ũndũ mwerũ, ona andũ aku nĩ manyaririrwo maandĩko-inĩ. Rũgama ũhumbĩre ndungata ciaku. Rũgama Mwathani ũgitĩre wĩini wao. Rũgama Mwathani ũkunĩke kĩheo kĩao. Rũgama Mwathani ũrũĩre ministry ciao. Itikagwe wĩ muoyo Mwathani. Itikagwe wĩ na hinya Ngai. Itikagwe wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Andũ no moneke ta marĩ anene, no mwena witũ ũrĩo nĩ ũkũgwa ngiri, na mwena wa ũmotho nĩ gũkũgwa ngiri 10, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũtungatagĩra. Nĩ twarathima magi na rũciaro rwake, twarathima magi na family ciao. Maũndũ-inĩ marĩa ũkũmwerekeria, she is blessed and not cursed. Rĩu nĩ twamũrathima in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Arĩa marakuruma magi, marakuruma mena makeup, marakuruma wĩna makeup, ona ithuĩ maguta maya tũgũgũitĩrĩria tũtekwenda kũmenya ũrĩa gwĩka. Hinya ũrĩa ũkoragwo ha, ona magi nĩ aũĩ. Kanitha witũ twĩtĩkĩtie maĩ matheru, mwaki mũtheru na maguta matheru. Magi wĩitĩkangi wa maguta nĩguo Njerũ aratwĩrire nĩ ũninaga ũkombo mũciĩ. Wĩitĩkangi wa maguta nĩ ũninaga gĩconoko mũciĩ. Maguta maya marokwĩrĩra gĩconoko. Wathiĩ mbere ya Ngai kũmũne waganu waku, awamũkagĩre agagũtua mũthingu, tondũ nowe wĩ hinya wa gwĩka andũ ũguo. Andũ ona mangĩ comment andũ 40
matingĩgũtua mũthingu. Ngai no tuaga mũndũ mũthingu tondũ wa maguta maya marokwaragĩrĩria, marokũrũagĩrĩra, marokũhingũragĩra njĩra, maromemenderaga thũ ciaku. Harĩa ũgathiĩ wage njĩra ũkahingũrĩrwo nĩ maguta maya. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Rũgama mari. Amen. Wĩtĩkangi wa maguta ũninaga ũkĩa mũciĩ na ũkombo. Ũkai deacons. O mũndũ agwete rĩtwa rĩake na kũrĩa atungataga tũrathime mwana ũyũ nĩgetha nyinũke ngakome nĩ ũndũ wa gũkĩra rũciũ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai anenehe. Wako ndũrĩ na guoko njĩka ũũ. Mwathani aromũrathima na mwĩke maũndũ manene. Pastor Ben na iria rĩothe mokĩte igongona-inĩ rĩrĩ nĩgetha kũhumba magici riri. No wega kũririkana atĩ maandĩko marĩ thĩinĩ wa Mathayo 5 na kamũhari ga 17. Biblia Ngai yugaga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ watho ũgũka mwerũ tiga ũrĩa warĩ kuo tene. Mwathani Ngai anenehe. Ti inyuĩ mbere kũrumwo-inĩ, ti inyuĩ mbere gũkĩrĩrwo, ti inyuĩ mbere gũcambio, no Ngai wanyu no arĩrũgamaga. Mwathani Ngai anenehe mũno. Koguo Mwathani amwĩke wega. Njũkĩte na gĩtĩo kĩa magici nĩ mũcirika witũ kũrĩa kanitha witũ wa Rũirũ na tũkĩte as a team nĩgetha tũmũnyitĩrĩre ahote gũthiĩ to the next level nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Njĩtagwo mũtungatĩri Simon Mwangi. Ũrĩrai mũtungatĩri Mwangi Simon ũyũ. Aothe nĩ atungatĩri a AIPCA. Ketha mũkĩona nĩ twendete magi. Ona magi ũngĩmenwo mũno na gũkũ nja ũka kũrĩa tũkwendete. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai arogocwo. Njĩtagwo Deacon Sami. Nĩthuĩ tũtungataga our sister gũkũ Ruiru town. No nĩ ngwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe magi. Andũ maarie ndũkamecirie ona ndũkatindanĩrie ũhoro wao. No Ngai aria. That's the point. Don't mind about people. Mind about what God says about you. Ewa mwaro kũrathima na gwĩke wega. Amen. Thank you. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amarĩtwo njĩtagwo Dani Mbũrũ, Kristo wa Ngai naniĩ tũrĩ ndũgũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Tũgĩũkĩte nĩgetha tũnyitĩrĩre mũini ũyũ witũ ũgwĩtwo Marici. Ndungataga na kĩũngano gĩkĩ gitũ kĩa AIPCA kũrĩa Gĩthũrai. Ngwenda kwĩra magi na kũmũmĩrĩria atĩ Jesũ nĩ augire kiugo kĩa Ngai kĩmwe tu nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Arogocwo Mwathani. Naguo kanua ke mata gatigiaga wa gwĩka atĩa? Agũkiuga. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ngwenda makĩore ciugo iria ciumĩte kanua-inĩ ka Ngai no ti koini-inĩ ka andũ. Ngai ũmwe akũrathime na gwĩke wega na thiĩ na mbere na gũkuongerera thĩinĩ wa your ministry. May God bless you so much. Bwana Yesu asifiwe.